mwiroreri wa television ya Kameme TV nenda kugeithia na ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umothe ni thaa imwe cia hwaini mathaa maria tuhuthagira ithuĩ tuikaraga Kenya na Africa ya irathiro ngakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa mutaratara witu wothe wa mohoro matũra-inĩ tuoka nigethe tukumenyithie maria mothe twatinda tugikumathira kuma kona citiganite cia bũrũri wa Kenya na muthenya wa umothe ugikinanio ta Super Tuesday nitugugikorwo tukimenya maundu uria matinda makigariũra no mbere ndaya njitikirie twambe tumurike mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Many are of that opinion say aye. Aye. Are as many of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Makiria ma account 35 kuhitukia mutaratara wa kiwatho wa BBI amuna mbere rendekanaga ni account 24. Thabarĩ ya referendum rĩu nĩ nyitĩte thing'a thutha wa namba ya account iria ciendekanaga gukinyanĩra na rĩu makinya nĩ marĩkũ. Na andũ atatũ gũkorwo makuĩrĩire nyũmba arĩa nĩ hamwe na mũtumia na mwana wake na mũndũrũme mararĩ ndũgũ mwena wa Jogoo Road. Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakunyita ugeni oro ringi nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki mware wa Muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko gakunyita ugeni oro ringi tukumenyithie maria twatinda tugikumathira umuthi. Rĩu tukĩambĩrĩria hatirĩ ũndũ tanganja a Kenya rĩu nĩ marorete kũrika ndebe-inĩ nĩ ũndũ wa kura ya mawoni na nĩ thutha wa kaunti 36 kũhĩtũkia mũtaratara wa ũcenjia wa watho kũhĩtũkĩra BBI na ũrĩa ũratemanĩtio mbunge-inĩ ciothe 47 ta ũrĩa mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau aratũtarĩria kaunti ciothe iria cikoragwo rungu rwa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ cihĩtũkĩrie mũtaratara ũyũ ũmũthĩ gũkũ ng'emina ndũhio igĩkorwo ikĩihũrĩrĩra mũingĩ horo ũndũ na MCAs arĩa mauma thĩinĩ wa cikaro cia mbunge citiganĩte. Muthenya munene na wa mwanya kuri aria makoretwo makihurira ndebe riboti ya BBI thutha wa kaunti ingĩ 25 gwitikirania na mugambo mwe kuhitukia mutaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba kuhitukira BBI uria watamanĩtio mbunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti. Thabarĩ ya referendum ikihurwo njeki na njĩra nene thutha wa namba ya kaunti 24 iria ciendekanaga kũringana na watho gũkinyũkithia bũrũri kinya-inĩ rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa mũbango wa ũcenjia wa gatiba gũkinya. Kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ mauma ta ũũ MCAs othe 53 makinyita mbaru mũtaratara ũyũ na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ MCA na ũmwe ũreganire naguo. Clearly a show of insincerity for an elected Mount Kenya leader to tell our people to say no to additional money. And we really want to, I don't know whether we want to forgive them or we want to do what, but I think as a county we are forgiving them because lazima tupitishe ili watu wetu ambao walituchagua wakaweze kupata maendeleo. Kaunti-inĩ ya Nakuru MCAs 62 nĩo manyitire mbaru mũtaratara ũyũ gũkũ na wa 11 makĩũgũithia arĩa maũnyitire mũndũ ũtangĩenda kuongerwo kĩgĩna makĩria matũra-inĩ. Ta ithatũ cihĩtũkĩte nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na tũkona andũ orĩa marathiĩ na mbere na gũthomithio naguo noguo marathiĩ na mbere na gwĩtĩkia. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kiambu na Embu ciuma cia mũthia kũhinga mũrango ũhĩtũkia wa mũtaratara ũyũ. Speaker wa kaunti ya Kiambu Stephen Ndisho o ũndũ ũmwe na Governor James Nyoro makiuga mbunge ĩno nĩ atĩa mũgambo wa Wanjikũ. As many as are of a similar opinion say aye. Aye. As would be of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Twarie nigetha tuhitukie BBI thĩinĩ wa referendum na ni ũrĩa ndamuona na ũrĩa ndona Ngai nginya rehe mbura na ũrĩa ndona mũikarĩte
ĩno referendum nĩtũhĩtũkĩtie. Kirinyaga, Nyandarua, Kwale, Migori, Lamu, Bomet, Narok, Meru, Marsabit ũndũmwe na kaunti ithatũ iria ikoragwo mwena wa ikamba-inĩ ono makiuga matigũtigwo na thutha rwĩmbo-inĩ rũrũ gũkũ makĩgweta moguni marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno tondũ ũrĩa ũtũmire meyumĩrie na njĩra nene kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa watho. Vita ambayo imekuwa katika assembly, tafadhalini malizeni hii vita. Wananchi wa Nyandarua wamechoka. Have not just voted for BBI, they have voted for more money to our people. Enda mashinani kuwaelimisha wananchi chenye kiko kwa BBI, then tufanye referendum wakati Dohio na Dashi nicio cigereirwo igũrũ jawabu ngiri hetũkirie mũtaratara ũyũ wa watho etarũri rwa gĩkeno gũkũ magavana kaunti itiganĩte makĩamba hema thĩinĩ wa bunge ici ya kihistoria katika kaunti yetu ya Murang'a na hasa pia kwa Kenya mzima. Tuangalie BBI kama document inayoleta pesa mashinani. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 157 kaunti 24 ingĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho wa ũcenjia wa gatiba ũbatiĩ nĩ gũtemanio bunge-inĩ cierĩ ya bũrũri na ya Senate na mawarĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ BBI, Akenya rĩu no mambĩrĩrie gwĩthagathaga gũkanyita itemi thĩinĩ wa kura ya mawoni harĩ mogarũrũku ma gĩgatiba na nĩ thutha wa namba ĩrĩa yendekithĩtio kĩwatho ya kaunti citanyihĩire 24 kũhĩtũkia mũtaratara wa watho na gwĩka mogarũrũku ma gatiba kũhĩtũkĩra BBI hingo ya cikaro citiganĩte na iria citabanirio kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa Thiong'o. Ona Thengia augĩte atĩ ona Thengia wa gũkorwo kũrĩ na mathenya matatarĩirio wega thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gũtabania kura ya mawoni gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria ũndũ ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kuona nĩ ũhĩtũkĩte ikinya rĩa mbere na nĩrĩo rĩa bata. Nĩ mũthenya ũrĩa ũgwetereirwo na njĩra nene makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI. Bunge cia kaunti kwaragĩrĩria mũtaratara ũyũ na kũikĩria kura gũkũ makĩrongoreria kũhingia namba ĩrĩa yendekithĩtio watho-inĩ nĩguo gũtwara mũtaratara ũyũ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kura ya mawoni. Kaunti thutha wa ingĩ ciambĩrĩria gũikia kura kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa BBI na mathaa manini thutha-inĩ makĩria ma kaunti 24 iria ciendekithĩtio nĩ watho nĩ ikũrĩkĩtie gũikia kura na kũhĩtũkia BBI. Noguo kũhingũra mweke wa mũtaratara ũyũ gũtwarwo ikinya rĩu rĩngĩ arĩ thabarĩ-inĩ ya gũtabania kura ya mawoni bũrũri-inĩ. Bill ĩno kũhĩtũkio kũrĩa county assembly nĩ stage ĩrĩa ĩrarĩ most important kana ya bata mũno mũtaratara-inĩ wa amend constitution kana wa ũcenjia wa katiba through the constitution amendment bill ya 2020. Tondũ kũmenya wega ũngĩrora article 257 nĩ very clear ĩrauga atĩ kũngĩtuĩka atĩ bill ĩno ndĩkũnyitwo mbaru nĩ more than half of the counties kana nĩ makĩria ma nuthu cia county iria nĩ 24. Kũmenya wega atĩ twĩna 47 counties kana county 47 atĩ bill ĩyo nĩ ĩngĩratuĩkire ya kũgwa. Kũringana na wakiri Charles Thiong'o kũhinga kwa namba ĩno ya counties nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arĩa makoretwo makĩmĩtindĩka. Kuona rĩu spika a bunge ciothe cia county mekwandĩkĩra maspika a bunge ya bũrũri na senate kũmamenyithia itua rĩrĩa maiyũkia kũringana na gĩcunjĩ kĩa 157 gĩa gatiba ya bũrũri. Arĩa nao makamenyithia a bunge nĩguo kwarĩrĩria na kũikĩria kura. Atĩ twarute mũtaratara wa gũcenjia katiba na njĩra ya popular initiative kana ũhoro ũrĩa wa ũhoro wa mũingĩ tĩrĩa twĩtaga parliamentary initiative ona bunge ici cierĩ itha ingĩhĩtũkia kana ituĩke nĩ cia kũgũithia bill ĩno kana mũtaratara wa ũcenjia wa katiba no rĩtwarwo kwĩ mwananchi through a referendum at the end. No ta ũrĩa kũrahanĩkire bunge-inĩ cia matũra atongoria arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri na senate nĩo magathukĩrwo kĩbarũa gĩa kũgũtamania bunge-inĩ na kũrĩa megũkorwo makũrĩirwo maitho na njĩra nene nĩguo gũkũrana mwerekera na mahinda marĩa mekuoya. Majaji atano arĩa nĩ Joel Ngugi, Jojo Dunga, Jairus Ga, Janet Mulwa na Chacha Mwita nĩ merĩga kũrũgamia kamĩtĩ ya IEBC kumana na gũtabania kura ya mawoni nĩguo gũkinyanĩria BBI nginya macira marĩa mandĩkithĩtio mathikĩrĩrio na matuithanio. Ũndũ ũrĩa wakire hinyĩrĩirie ndũgũkorwo ũrĩ mũhĩnga na njĩra yothe kũrĩ meharĩrĩria ma kura ya mawoni.
igoti rikiuga riugire ati IBC yambe rugamio gukorwo gika referendum na uyu ni mutaratara wa mwisho biu so maundu maya mangi mothe nguona magithie na mbere na hingeciria by the time turituika ati tuguthie referendum no ngirora blueprint ria yarutitwo ni akuga hihi ati no tukorwo na referendum mweri wa 6 ngeciria by then tukorwo twina utheri wa uhoro wa itua ria igoti. Iribotera Kameme TV jitagwo Maura Wagunya. Riboti yo ya Maura Wagunya murero wa Kameme TV niwe gukorwo gitutwara thiini wa kahinda gaitu ga kuhuruka twambe tuguthuke kuria duka-ine tuthukume tucokererie no njira cia kwaraniria na nie ni hingure ciothe Kameme TV Kenya Twitter no uguo horo ndumena gwa 21182 twambe tuikirio hanini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wandaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Karibu anti. Kinuthia kari we mani wa njogu kawageire gisponsor twafutwo wira na niguo rionjoneire guku niyo na ngiuma na guku korora indo ciakwa kuma twafutwo wira mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mugunda. Hai mugunda uriku nie gwituka mugunda kaigana ũũ na muthia njirire kuwa ngikanyona. Kinuthia ukanga kuonie warie no theremu ni Gold Rock Land Limited turakurehera migunda minoru kuria Malindi irio ngirimo mianga melons mainafu o ndomwe na kurithia mahiu migunda ino ri eka 40 tukumu Malindi town kwina mai sola na barabara ni nyue eke muno ciringi 200 eka 3 ni ciringi 560 na eka 5 ni ciringi 910 tucerere Premier North Park Eastern Bypass hakuhina Kamakis na no hure thimu 0718 159 220 kana 0717 573 150. Gold Rock Land Limited tuthereme hamwe. Hihi mwena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegio nitwacokereria na no turathie na mbere na mohoro maitu mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa mũthĩ na nĩndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra Facebook Twitter rodo mwena gwa 21182 nĩngũthoma ndũmĩrĩri ciaku tũgĩthiaga na mbere. Turi sheba gutigirira ati mundu o wothe uraingira guku bũrũri-inĩ mũhaka-inĩ wa Tanzania na Kenya ni athurimwo mũrimũ wa COVID-19 na one thutha wa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO kũmũrĩka atĩ bũrũri ũyũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Francis Kuria nĩwe ũheanĩte ndeto ĩno na ũũ nĩ thutha wa bũrũri wa Tanzania gũkorwo ũgĩkũĩrwo nĩ ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene naho President Pombe Magufuli akĩambĩrĩria rĩu kwanĩrĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa kwamaĩrĩria kwa ihinda iraya kuma hingo ĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire. Wanjiru wa Boro nowe wĩna ndeto ĩno.
wa Kenya ni wakiririe mihango ya gutigirira andu ni marathimo murimu wa COVID-19 mwaka-ini wa Kenya na Tanzania thutha wa bururi uyu kumurikwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rugima wa mwiri ni ruo WHO ni gukorwo bururi uyu ni umairiirie hari kuhurana na king'uki gia COVID-19. Kuringana na murugamiriri wa ugima wa mwiri ministry ya ugima wa mwiri Francis Kuria augite ni mongereire indo cia uthimani mihaka-ini ya guku bururi-ini itajira ya gutigirira ona mundu angikorwo kite na marua ma kuonania ndari na murimu uyu ni athimwo weru. Tumeongeza hiyo capacity ya kupima wale watu tunaingia kutoka kwa mipaka So kila mtu ambaye anaingia saa hii mikakati iko huko kuhakikisha makaunti zile ziko kwa mipaka ziko sensitized ya kutosha. Surveillance imewekwa kwa juu kidogo. Kila mtu ambaye anaingia kwa mpaka kwa sasa anapimwa tena. Kuria ni augite ni makoretwo mariceba kumariria murimu uyu wa kinyire guku bururi-ini indi ni gukoretwo na mateta mate maumirira ma ithimi cia COVID-19 ni maraikirio makiria muno mwena wa Namanga. Ikiwa wewe ni Mkenya na una hiyo habari ya kutosha na unasikia story kwamba ugonjwa inaenea huko, kama safari yako si ya muhimu, usikate safari kwenda Tanzania. Na ukajua ukirudi kutoka Tanzania itakubidi tukupime mpya pale kwa boda hadi usingize ugonjwa. Na ukapatikana na ugonjwa pale katika quarantine na kupima tena. Muhaka-ini wa Namanga mihango ya uthimani ikionekana kunyitithio thinga matereba a marori ma thabari ndaya magieterera maumirira mao undu uria rimwe na rimwe ucungagiriria muhatikano wa ngari. Ona kwa mwena wa Lungalunga kaunti-ini ya Kwale mihango ino no inyitithitio thinga na njira nene. Maya mokite uriri namba ya arwaru guku bururi-ini yongererekete na arwaru 198 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini ari 104,500 arwaru 10 magitorio ni murimu uyu na gukinyaniria ithabu ria andu othe makwite ari 1,837 arwaru 39 makihona ithabu ria othe mahonete guku bururi-ini rikirugamira arwaru 45,665 Ngiribotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Foro. Thikũ ciothe ngũririkanagia njĩra njega ya kwĩgita na mũrimũ ũyũ no gwĩthamba moko kaingĩ gũsanitize gũikara handũ haraihu na andũ arĩa angĩ ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra karembeko ka maniũrũ ndũragatiga ndagĩka o yothe. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Juja Francis Munyua Waititũ na wa Kapĩ na ũrĩa ũrahurũkire ũtukũ wa ira thibitarĩ-inĩ wa MP Shago kwa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti na nĩ thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Gĩkuũ kĩa mũmbunge ũyũ wa Kapĩ kĩranĩrĩirwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya bamĩrĩ yake na ĩrĩa ningĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mũtumia wake Susan Ajeri. Rĩrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na arata mathiĩte na mbere na gwĩkinyia mũciĩ gwake kũrĩa mwena wa Juja gũcakaya na bamĩrĩ yake. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya no harĩrĩirie riboti ĩno. Atongoria ikiro itiganĩte harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Juja Francis Munyua Waititũ na wa Kapĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake ũtukũ wa ira rĩrĩa aramũkĩraga ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa MP Shago kũ Nairobi na kũrĩa arahanyũkĩtio thutha wa ndwari ya ihinda iraya. Mũtumia wake Susan Jerry no orekereirie ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa wa Kapĩ akiuga ahurũkĩte thutha wa ndwari ya ihinda iraya ya mũrimũ wa kansa. Gũkũ acokeirie ngatho mũingĩ na atongoria mwena ũyũ nĩ ũnyitanĩri wao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ithaa rĩa kĩndũ thaa 1:30 thutha wa gũkorwo na mbara nene ya mũrimũ wa kansa since 2017 nĩguo diagnosirwo na nĩ akoretwo mũndũ strong, nĩ akoretwo agĩtũmĩria twĩ ta family na nĩngwenda kũmĩrĩria andũ a Juja ndĩmere atĩ twĩna mwathani matikae gũkua ngoro. We'll move on from here na ningĩ tũmenye atĩ Ngai ena ithuĩ na njokeria andũ a Juja nĩ ũndũ woguo matũnyitĩre since 2017. Mũronete rĩngĩ media, social media ũkĩgĩa na complain atĩ hihi rĩngĩ nĩ kĩmũthe ndararĩ na position ya kwaria mzee, ararĩ na ndagĩtarĩ makĩmũrigita na kũmwe nĩ aragiragio akĩrwo ndakae ku engage. Ũguo na ithuĩ tũkamũhe gĩtĩo kĩu. Njokie ngatho nĩ arĩa mamũkirĩrĩria na ahurũka endete Juja na endete andũ a Kenya. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, President agwetete wa Kapĩ ta mũtongoria ũrarĩ mwĩrutĩri na mwĩtũmi harĩ gũtungatĩra andũ ake Juja na ũrarĩ mwĩhokeku ũtungata-inĩ wake ihinda-inĩ rĩrĩa aratungataga ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu.
Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agwetete gĩkuũ kĩa wothe hatarĩ gwĩkuruhania na ũteti wa ciama. Nake spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi harĩ ndũmĩrĩri yake ya macaka yaugĩte arakinyirio nĩ riboti ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Wakape na kĩeha kĩnene. Akiuga bunge nĩ yorwo nĩ mũtongoria njamba na ũrĩa erutĩire na njĩra nene harĩ kũmba mawatho ma kũgacĩrithia ũrĩmi na wonjoria bũrũri-inĩ. Juja nĩguo gũcakaya na bamĩrĩ yake gũkũ mũingĩ wa Juja ũgwetete gĩkuũ kĩa mũmbunge wa ũteithio inene kũrĩ yo. Ngũmũririkana ciĩko na maũndũ marĩa ekĩte, gũthondeka barabara, gwaka mathukuru na gwĩka maũndũ mothe ma Juja gũtirĩ ũndũ aungĩrwo atĩ gũkomete tondũ atũraga athiũrũkanagia namo. Na hĩndĩ ciothe ndũngĩronio Wakape agĩkũrakaria na ngĩranyitire kĩũndũ arathongaga nakĩo nĩ andũ arĩa metagwo go-getters. Arathongaga na kĩũndũ kĩu ũkona erutĩire na ngoro yake yothe. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhe Wakape o tiga kũmũhe kĩu aratũraga atũhoyaga tondũ nĩ onete gũthiĩ India nĩ thogora mũnene mũno na mwananchi wa kawaida no aremwo nĩ gũthiĩ India, na kuoguo ithuĩ ta thirikari tũkorwo tũnĩ mathibitarĩ maingĩ ma gũthondeka mũrimũ wa cancer. Wakape aratungataga itĩna rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Juja thutha wa gũthurwo mwaka-inĩ wa 2013 na 2017. Ngĩribotera Kameme TV, Titego Mwaura, Wagunya. Na ithuĩ tũgatũma ndũmĩrĩri cia macaka ya kuma metha ya mohoro ya Kameme TV tondũ Wakape onake ararĩ mũrata witũ anamuona gũkũ akĩaranĩria na amwe a andĩki a television ino ya Kameme TV. Aya tucoke iria ciĩgiĩ BBI ngeneia oro ũndũ ũmwe na ngotoko nĩ ciĩyumĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thutha wa mbunge cia county iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũhĩtũkia riboti ya BBI, amwe a atongoria ngũthi makĩgũa kĩharo-inĩ na kũnyitanĩra na MCAs oro ũndũ ũmwe na mũingĩ kũringithia ndumo ya gũkũngũĩra ikinya rĩrĩ. Rwĩmbo rũrĩa rũrarĩa thaa ici na rũrĩa ruma igũrũ othe makiuga tũmonie Firirida na rũrĩa rwamũkĩrirwo kuma county ĩmwe nginyagia county ĩrĩa ĩngĩ. Nathani Wanganga na riboti ĩno. Ũmũthĩ gwatinda mĩhang'o mama arĩ mũthenya ũgwetereirwo na kinyi harĩ gũkinyanĩria namba ya county iria irendekana kĩwatho harĩ ũhĩtũkia wa rĩendekithia rĩa watho wa BBI. As would be of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Mbunge itiganĩte cia county ikiarĩrĩria na kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. Na thutha wa mbunge ici na mũno makĩria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria matinahitha gĩkeno kĩao makĩonania ũrĩa mebaritaga gũkũ makiugĩrĩria na ngemi na ndũhiũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu rwĩmbo rwa Firirida rũkĩringithio na kwamũkĩrwo na ngemi nene marĩ barabara-inĩ. Gũkũ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria agĩtongoria ndumo ĩno. Aya nao magĩkenio nĩ rũrũ rwa unachukua unaweka. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra atwarithia nduthi magĩtongoria na mũthabara rwĩmbo rwao ruma kũhũra honi cia nduthi ici. Hata kama hakuna wengine watapitisha maneno tayari imefanya nini? Nĩnyue njamba cia rũrĩrĩ. Nĩguo mũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ mũtigetĩkĩre rũrĩrĩ rwendio nĩ mũndũ mbeca cia nda. Wasipowapitisha wasipitishe. Ona thengia wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua kũgũmĩrwo nĩ wagi wa thitima, thĩna ũyũ ndũnamahingĩrĩria gũthiĩ na mbere na kĩrĩa gĩkũmarehete gũkũ kũhĩtũkia mũtaratara wa rĩendekithia rĩa watho rĩa BBI. Ona thengia wa ndeto iria cireyumĩrĩtie atĩ riboti ĩno nĩ kũgũithio nĩ imwe cia mbunge cia kaunti iria irĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, rĩu mbunge cia kaunti ici ciothe 10 nĩ ihetũkĩtie riboti ĩno ũmũthĩ.
handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Aya, muthenya wa keri megwĩmĩtaga Super Tuesday. No, anga nĩ makunda mũno Aya, nĩ ngũnyua gatubia ndainũka. Tũingĩra mathako-inĩ. Thutha wa mathako gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ, rĩu nacio timu cia icagi-inĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcoka na mayũ manene thĩinĩ wa iharo. Niĩ thĩinĩ wa riboti ĩmwe nĩ tũracereire timu ya Marafiki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene, na tũgakũharĩrĩria riboti ĩno. Timu ĩno ya mũbira wa magũrũ ya Marafiki yambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku na kũrĩa ĩrĩ na athaki kuma mĩaka 16 nginyagia mĩaka 25. Kĩrabu gĩkĩ gĩathondekirwo nĩ athuri kũringana na kocha wakĩo James Kaboga, na one thutha wa kuona mbeũ njĩthĩ marĩ na wendi no matiarĩ na ũhoti wa gũthaka mũbira. Tuonire turonekana nĩ imwana nĩcio iratũrorera tũgĩthaka mũbira na imwana nĩcio ciĩna talent. Ithuĩ tũreka mazoezi ma appetite na rĩngĩ o mũndũ akao rĩngĩ nĩ mazoezi make ma kĩmwĩrĩ arĩ namo. Tuka challenge tukicirana athuri acio o muthuri anyite mwanake muoko amugurire kit cia guthaka nginya buti na uniform tumite Marafiki FC na niguo athuri acio tukigwanithaniria na tukiambiria kirabu kia Marafiki FC kia anake ni tukiuga tukirihire ligi tukikirihira ligi ya county league ya Nyeri County FKF league. Kwa ihinda rĩrĩ timu ĩno ĩranyita itemi thĩinĩ wa ligi ya region na ĩrĩa ĩrakuruhania kaunti 5 iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Twari tũrũge ndaraca ya kuma county league tũthiĩ division 2. No nĩ ũndũ wa ligi tondũ citiathirire nĩ ũndũ wa coronavirus igĩtuĩka nĩ ciarũgamio, rĩu gwĩtuĩka gũtirĩ timu ĩkwambata division 2 ciothe igũthiĩ region league. Nĩ twarĩkia kũpromotwo last year nĩ FKF Nyeri County tukipromotwo kule ligi ĩtagwo region. Naitwa Swale Mabuka, nimetoka kule upande wa Migori County. Huku niko shule, naendelea na masomo, but nachezea timu ya Marafiki. Nachezea hapo midfield, niko hapo namba 6 na wasaidia hapo. So athaki macokanĩrĩirio kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya na muoroto mũnene kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri ya FKF. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kwendana ta athaki. Koguo nĩ twendaine mũno na nĩ tũiguaine na nĩ tũthikanagĩrĩria ithuothe hatarĩ atĩ no mũnene na no mũnini. Koguo ithuothe tũkorwo tũiganaine ithuothe. Mwerekeo witũ wa timu itũ ya ĩno ya Marafiki FC haha Nyeri nĩ gũthiĩ tuone he timu ya Nyeri ya rũgamĩrĩra Premier League thĩinĩ wa Nyeri. Tondũ titwakuona Premier League thĩinĩ wa Nyeri mĩaka yothe tũraga. But this time nĩ tũrakena mũno na tũrona hena njĩra. Kũrĩ ũguo kocha Kaboga nĩ augĩte atĩ mũbira nĩ ũhotete kũrũga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ wa Nyeri, akiuga ingĩ rĩu matikoragwo thĩinĩ wa mawaganu. Nĩ tũkoretwo tũkĩmagaidi mũno all along tondũ na wanake na airĩtu a mĩaka ĩno nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ mũno mara involve namo kũrĩ drugs abuse ona kĩndũ gĩtagwo early sex. No ũkona mwanake nĩ arageria rĩmwe mũbira-inĩ no hwainĩ auma rĩ ũgakora rĩngĩ nĩ athire handũ hangĩ ũtarahota. No nginya tũmaroraga mũno tũkamacokia raini-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwanake arĩ focused na kũmenya ũrĩa areka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gichimu. Mũndũ wa Kameme TV ndĩrenda tũikĩrie oro rĩngĩ na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na ndereti ũrĩa gwatinda thĩinĩ wa mbunge cia kaunti nĩ makĩria ma kaunti 36 nĩcio ciakorwo cikĩhĩtũkia riboti ya BBI. Rĩu kuma hau ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ rĩgũkorwo rĩkĩoywo. Na mũgeni ũĩkaine ta Patrick Mugo nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ BBI nĩgetha tũkĩmenye ona ithuĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya oro ũndũ ũmwe na kaunti cigũkorwo cigĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ. Tabetu ikiria ngĩcoka nginyanagia na ndũmĩrĩri ciaku we ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra na hihi nginyagia mawoni maku megemaine na BBI na Super Tuesday ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.